Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũramati wa wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti nĩ ĩthundũrĩte mendekithia merũ marĩa megũtwarwo mbunge-inĩ na mahĩtũkio matuĩke watho, ĩndĩ ene biacara ici nĩ meyumĩrĩtie makiuga nĩ maramahatĩrĩria. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa Fredrick Kinyua maugĩte arĩ mendekithia maya, ũmwe wamo nĩ ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, wĩra ũrĩa weheretio kuma kũrĩ mũikari gĩtĩ wa bodi ya ũthũrimi wa maũndũ megemainie na wendia wa njohi nginya kũrĩ director wa bodi ĩno. Tunataka industry itembee vile inatembea smoothly, na kazi ya gavana itakuwa rahisi. Manake hatutaki saa yote tuwe ni kushindaga makotini yuko makesi kwa mambo ambaye haina maana na vitu kidogo tu inatoka kwa hii ofisi. Hatujui bwana Musiemi nia yake ni nani. Kinyua augĩte mamwe ma mendekithia maya gũthararia biacara ciao kuona nĩ marĩoyaga ihinda iraya kwamũkĩra marũa ma biacara ciao. On behalf of our members, all over Kirinyaga County, we reject the proposed changes on clause 19, page 11, that the director to sign our license. Then we propose the RICA chairperson sign the license as it has been always. Rĩendekithia rĩa kerĩ nĩ kũgayania irabu ikorwo na mwena wa kwenderia njohi na mwena ũngĩ wa irio, ndeto ĩrĩa ĩna irabu aya mareganĩte nayo. Agĩrwo license icio atũme thĩinĩ wa sub counties nĩgetha ene irabu moe license kũu. Rĩu ũndũ ũcio no ũkorwo mwega na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa draft tondũ ti mwĩkĩre. Na koguo CS tũtirĩ na mbara nake, no nĩ tũrenda agĩthondeka final draft atũ involve. Rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga ndĩramakurania arĩ gũthondeka mawatho ma ũramati wa njohi. Mawatho marĩa tũrarĩ namo hau mbere matige kuongererwo maũndũ mangĩ ma kũrehe mbara ya kaunti na endia irabu. Koguo akorwo kwĩna proposal nĩ ĩrehe proposal iria twatwarire thĩinĩ wa public participation, ĩyo nĩyo mũndũ wa kĩrabu oĩ, no ĩngĩthondekerwo ningĩ wabici no ĩtũhinyĩrĩrie. Mwena-inĩ wake minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako Dennis Musiemi augĩte nĩ matabanirie mĩhang'o ya kũngania mawoni na mendekithia maya nĩmo maheanirwo nĩ mbunge, na rĩu megũkorwo magĩcokia mendekithia maya mbunge-inĩ mahĩtũkio matuĩke watho, akĩũria nĩ irabu kwaga kũhĩngĩcwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.